Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkauga ithuĩ tũgũkira o ũguo, tondũ mbara nĩ nene, no mbara ĩno Ngai ena ũhoti wa gũtũhotanĩra. Na ndũkariganĩrwo, tũrerwo atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ rĩrĩa tũkũrora na ũkĩrora harĩa ũrenda kũrora, ndũkariganĩrwo kũrora na igũrũ. Tanyaga hĩndĩ ciothe na endaga hĩndĩ ciothe kũroraga na igũrũ, tondũ rĩrĩa warora na igũrũ ũtagũthangania ona hanini, nĩ wamũkagĩra ũhonio. Rĩrĩa warora na igũrũ na wakaĩra igũrũ, Jehova nĩ atuĩkaga wa gũka. Kana rũcinĩ rwega ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ndwari, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa kũmenwo, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ arĩa wendete na arĩa ũrehokete, rora na igũrũ nĩguo tũraririkanio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ndũgathanganie ona hanini, nĩ ũkuonio njĩra na nĩ ũkũmũrĩkĩrwo njĩra ciaku nĩ Ngai. Ikara wĩtĩkĩtie na tũgakiraga o ũguo, tondũ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno arĩ na hinya na arĩ na ũhoti. Thank you so much.